Arutani a natharĩ kaunti-inĩ ya Murang'a mathiĩte na mbere gũkaĩra thirikari ya kaunti ĩyo rungu rwa gavana Irũngũ Kang'ata ĩkorwo ĩkĩmongerera mĩcara yao. Na nĩ ngũkĩũria county government onayo ĩingĩre gatagatĩ-inĩ nĩguo ĩrũmbũiye na ĩthiĩ ĩgĩcĩre kũhingia mathĩna marĩa arimũ a ECD mageragĩra. Kwĩhoya kwĩ our able governor atuĩke wa gũtwandĩka tuingire PNP. Ũndũ ũngĩ mendekithĩtie nĩ gwĩkĩrwo mũtaratara-inĩ wa aruti a wĩra arĩa angĩ a thirikari, makiuga gũthiĩ na mbere na kwambatĩra gwa thogora wa mũtũrĩre nĩ kũritũhĩire andũ aingĩ kumana na mĩcara ya igũtũ ĩrĩa maheagwo kĩringithania na wĩra ũrĩa marutaga. Kũringana na MCA wa wodi ya Mũrarandia Peter Mũnga, na ũrĩa ũtwarĩte arutani aya othe a natharĩ gũkũ icera mwena wa Nairobi kwĩrorera nyamũ cia gĩthaka ĩrĩ ta njĩra ya kũmatuga nĩ wĩra mwega marutaga, augĩte gũkorwo mũhari-inĩ wa mbere mbunge ya Murang'a gũtigĩrĩra nĩ mahĩtũkia bajeti mwaka ũkĩte ya arutani othe a natharĩ. So nĩ ihoya rĩakwa to the county government, even to the national government, rekei tũririkane arimũ aya nĩo matũkinyĩtie haha tũrĩ, tũmandĩke PNP, tũmongerere mũcara, ona magĩthiĩ kĩrathi makaigua maiganĩire, makaigua mwana wendo wa gũtungata ciana citũ. Arutani aya magĩte na kanya ga kwĩrorera nyamũ cia gĩthaka, kũrĩanĩra na oho kũnogora mĩĩrĩ yao makĩringithia nyĩmbo iria mainithagia ciana iria mathomithagia. Especially at this time andũ marakorwo marĩ disturbed mentally, maumagara na nja na makena hanini nĩ maraigua makenete. Koguo no nyende kũhoya other MCA ma emulate Honorable Mũnga mahote gũtwara arutani ao nĩgetha onao makene. Njokerie mheshimiwa wa Mũrarandia ngatho nĩ ũguo eka arutani ake. Ũũ ti ũndũ wa kawaida, we don't take it for granted. Makenete na kuga nĩ meharĩirie gũgacokereria Januari ya mwaka twerekeire wĩra-inĩ wao. Ndiĩ ndona nyoka, gwitũ nĩ rũgũrũ mũno na nyoka citiendaga kũndũ kũhehu. Kũu niĩ nĩ ndona nyoka, ahiti nĩ ndona na ahiti nĩ iratũrĩa mũno, njiguaga hiti njunja. Rĩu ũmũthĩ nĩ ndĩkĩcionire na ndakena mũno, nĩ ndona nginya mũrũthi, nĩ ndona peacock, ona konyuma mbeca ko nĩ tũrĩhagwo wega, nĩ ingĩakua ka peacock kamwe nyinũke nako. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.